igekira irathi ni ikuvatara irorwo na nigetha onoko demonstrators no makire ko maikare na kuoko matigekinyirika no magioka kuria ciana itakiri magakigeria gutuga controlled kana gwethwo njiregi tawo na kugithirwo mai maranya na maikagio mundu akagworo kuria ri macio ringi matigukora ciana tondu no amenyethi agethiete na utuika ndeto ndirari njega ciana tona ikuetwo na boda ta inya ithano ikiguthukio ikieherio thukuru ukaigwa ingicirwo thibitari tondu ni ciambire ni iringikire ni iremirwo ni kuhuhia na ni kuonania mbica ino ti mbica njega na mirurungano ino ndirathie wega ni ironeka gwi kundu kurathi ndiramenya haria hororira gatagati ka rurungani na gatagati ka borithi hena kaundu gatarathie wega na ni kufatara kuroro but kihumo maina ni wamenya atiriri taru of course tuge hi intention area iho tondu intention tuge ni njega ni ya gukorwo andu makiyumiria na kuruta matuko ya maria meko na ukionania peaceful but ohore ndukuhota ndukumara raini rucini umorie wewe mururungani kana we gun ndungihota tondu ni andu aingi so nigetha tuhote guthurania ngano na thawani he undu rabatarania gwiko either bottom line tutige guthie mirurungano completely mathina mama solve na njirege because tutingeikara uguo totally we can't naguo niguo tukwa tukiurania haha no wina kiugo kia mwisho iguririgie maria marathie na mbere ni tondu taru muthenya wa ira Raila ndanaumira no hena kiugo augire kiratuma andu moimire koguo ru ukinyete ati handu no ona ndarabatara kumira no kwaria then ndeto nayo irathi atia taruira andu kuma mugwanja na ni marakuire iyo ni tu andu atandatu ni makuire tio Friday hinda kwa ina mirurungano andu atandatu ni makorirwo magikua ni wega tuko tukiuria miote nayo ri atia about 13 lives twari hinda ria wiki imwe less than a week by the way twari horo igie kuma Friday no ira kurakira na ira ni Wednesday koguo ndeto ni agie ni fataire kuroro taru muthenya ira ndronire nginya andu marabora mundu e ngari-ini that's something ni ndakwira ni ingimigutha maguta na gutuika ningi no ahitia tondu ningi na cindo guikara hau mundu oke akubore na igo turugwatire no nginya kumenyeke mururungani no na mukora no tondu meitu mundu tuona mbica ya ngari ya yacinwo yathira oni androririe mundu atire ngai iyo ni rihago ni insurance anjua ni ukuicuite mwaki riu ri no nginya tuyuria atire tuthite ta bururi mbica ino nayo turona thiine wa ngatheti-ini citu ri irauga atia ironania bururi witu hana atia it's no hara tukaga nerere ni jwe mheshimiwa ni aje ni tukone tukukia tondu ni jwe mic yake tigwatie but ndaigwa tari as catch 22 situation hare tukaga na githungu if you do your doomed if you tondu fine thogora muturire ni uthiite iguru life is crazily expensive niguo na no nginya twethe kihonia but kihonia giki nakio turetha no gutuhinyiriria kia so where are we what do we do ni tugwa gucokaniria haha na mheshimiwa tondu haha na Julia na ke haha ni muthatha uria maundu megi otethira tongoria na niyo gakuya rugo na wikio panel ni nigetha gwetu gugika atia nigetha maundu makoro very harsh na tuko ni twina mheshimiwa no tutwarithanie na no ria kwenda twike actually the toyo ni tuko tukimemurika nonsense na nituko tugikiaraniria maundu meri matatu mege maini uria kurahanaga ira na tokora twikire no gukurutwo directive ige ya uria ninge turero tutere third wave ya mirurungano then ndeto tugukorwo tukimihinya na njira na atia kaithirikari yathire ko woni gutugwo tukiura right ikimuriye tafarira njega amaina kihumo ni guku WhatsApp mawoni makwa thank you shimo ndugwito amaina kihumo agikorwo agitutumira maundu maria tuko tukiariria ti maundu meru ni maundu makoretwo magikunjura thiini wa bururi witu wa Kenya no tugithi na mbere na kwaraniria na motondu guku no gwitu na ndigithiete haraya ndirio guku na cia kihanda tha igire na ndagikuru ni gugiuka nigetha tuko tugithi na mbere guko tugikiranĩria nayo muthenya wa Thursday no turikigia na nyungu yari kiratha tabarĩra ni njega muno makiria no kwa ihinda rĩrĩ ngutige moko-inĩ mega ma Maina Kihumo hathi na mbere na gututirithia.
Wes galo shemo nya thangi muno makiria gunyitoge ni orore gene thini wa ikereka ria KAYU karu riri tukoro tugegecira tukiaraniria mere matatu mege manyina uria bururi rathie na mbere na gukigariura nawe no ukorwo gikinjariria ri othira Kenya mukira ukire kwitukira na mitambo itu ya Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya, kana kwitukira thini wa Facebook yakwa Marina Kiumo na ngwira kwaraniria ni kwendana no tigogetua cira gutemana meri tugutemana ruhio na kio kiri ngoro gitire kia hotana woni waku ni uriko igirurigie maundu maria marathie na mbere bururi uyu ikarite atia utongoria maundu maikarite atia okay guko gwa thirikari turagwo ni kuraihu we kai gwakuhehire karibuni sana. Nwega Julia nyambe ngunengeraria mwaro tanathia muheshimiwa nigetha twire matuko macio turite mwena uriku ni kuma twiriganite ni ndi mwega na muheshimiwa mwega ma muno gite ndunarehe gite ndikona no ne gukana kio hindi we gite twari horo wa gite ha ne gukana kio hindi gite gukana kio wambere ngeithie muthikiriria wa ruthiomi rwitu rwa Gikuyu especially andu aitu akuma kuria Metumi Murang'a County na gwitu kangima haria haitu rwathia haitu Kenya Njeru Kiganjo location uthiete uguo wi haitu nja na njoke ngegeithie andu tukiri nao guku seminar iri Thika Road ya Kenya Climate Innovation tuku tukikora maundu maingi na andu Murang'a makiri ku na Nyandarua uguo Central ikiri ku na njoke ngeke kuririkanie kuma hinde twiriganite no ndirathi na mbere na kuhandithia nduma cia rugongo-ini ni ndikwenda andu Murang'a makaria nugu hindi ingi koguo tuhandite muno ni turathondeka mutu wa nduma turathondeka clips ya nduma biscuits na cookies koguo ni tuthiete na mbere na maundu macio na Murang'a ni turi very blessed tondu mweri wa kanana ukite ni turahingura kindu gitagwo rescue center ya atumia na koguo horo cio no ndi ukahandike mwire ni atia tondu maundu maya ma andu kuhurwo na kuraraga mitarori tugike mona handu mari hurukaga ndaika nini kamwira tumaiguithanie ri ngwiciria no tukirute wira ucio na wira wa president ro turakiruta wa kuhanda miti ngwiciria riu kuma iderigite kuhe ngerenwa ya resilience award hindi ya mweri wa keri muthenya wa atumia gwiciria riu ni akuhengi ni undu wa kuhandithia miti tondu ni ndongoretie maundu ma carbon credit na climate change Murang'a riu koguo maundu macio tubo tukina kabisa na nwakinyona rikire na thayo ndono ri chonjo au ni sana thengio muno karibu sana asante mwaguga no oraria maguta ma Kenya kwani ikoro ena ngerenwa mweri wa iri ena ngerenwa ni ndi ndagia ngerenwa na ni ndaro haro ya ndungu ri ningirege ara na ndike kwa thari guciraga murigo ukegogera atumia hasa muti no horo atumia haha ni gukorwo wira uria ndutite mweci na ni uyu guo ni no mena ndu ndiraheirio kuhandithia nduma cia rugongo irio roigwo kiundu ta kiu na ndarehire Kenya na guku na gutikire migunda na tumaria tukamahena maria mikoli mwitu ri tutakire twaigwa ngerenwa gwise tukwambia campaign no atumia ria kuria umetumi riu ninge matuikaga ati nio tuthuri tukoma rungu rwa itanda riu mathondekwo rescue center handu hatuthuri tutuhuragwo tutura rungu rwa nyumba tuthondekwo rescue center riu ni atumia riu ndirakimenya no ngwicire maundu no mawithi wega maina reke ngeithia andu agwakwa kuria embakasi no ni njui gutia gite andu marakwirorera thini wa tabarira yaku na ngicokie ngatho gwi KAYU ka muingi ni ndo wa mweke uyu wa ukiaranaria na muthikiriria wa Kameme matura-ini mothe kuria gagikinyaga ni ndire maigi makumera andu akwa ndaramera maisha no maria ma kawaida na maisha mundu ni we horaga murigo toro kio kia moko maku ni giguteithagia muno ona riria kwina ihukanio nene uguo ndawigona kwina kihukanio giki kia uchumi tondu gikuo na tutanaingira box ya gutuika ati tuhure bururi witu gicinga tondu kana twahura gicinga wahea turorete Uganda kana turorete Somali kana turorete Sudan kuria turoretio nigetha tuthame itone bururi turahura gicinga witu ukihie wa bururi kuhia ri kuria tuharirio turorio ri
ndiramenya kana ni kuria akenya marenda tuthie kana ni mubira uyu wa kuturo ndu andu amomete Sudan na no ko mena mubango wa gucoka kuo ithuĩ tugucoka kuo na ndiramenya ithuĩ kuria tondu ndirona ithuĩ na guko twiragwo tuimite ta tutangionerwo wa gucokereria ndiramenya tondu giundu kiu kiroka maina gitiroka wega neo ti eo njira ti njira njega ya kurunga bururi na bururi ugwaga na ugathira uu no rugo bururi uthiraga tukiga oguo tukiuragira na maitho na tondu na muri njira rirwo ni wiroragirwo ri o twawirorera undu tutwarithia ni gukuhitana otherwise njitikiria njiri andu tunyitanire kibindi-ini na macoacoe maumagare uria ndimeraga tondu muhuko guku nigo turia tondu waga kanya muhuko guku ni kurarira kuri ugwati guku gutihana gicagi kuu nduma irakura rugongo gwitu itigikura na ciakura guku no handire ciwana kuria ngurumo gugu kwina thina guku miikarire gugu no twibange na tuikare twibangite andu a Nairobi ritu ti kuhuta na kuri na mieke ya kuruta mai ndimwira ona wira wa theremende no wira anything ukiraro wira wa Nairobi utege kindu winukie kindu hwaini ti utindo kiendo gikara nyumba hwaini utindo kienda kuhoya niki amka andu a moimaga kuri muma metagwo duo citizen moka ndo nyingi muno Nairobi matanacoka kwao mateke kanyamu ai niki andu aitu kabisa thank you muno Muhesh na Kameme kero gatihana kari muhu wega na mumagarino wa wa igiri thank you muno makiria tukigira thini wa ndereti itu rucini ro muthe na no igwa mwecimiwa ni atema ni ahutahutia uria maundu magikarite ni tumurike uria gwatinda muthenya wa ira tene turugano Nairobi no ni cigo itiganite ni toruto Nairobi tu na warora mbica irio rona thini wa ngatheti-ini citu kona mbica cia magigi na mbica cia bururi ohana guthukana woni waku ni uriku na ni atia kwagirirwo gwekwo wa mbere ni gutuma macakaya ni undu wa andu aria marakuire ni undu wa gukorwo kwina mururungano na nie ni njugaga kaingi gutiri mundu wagwo ni gukua ni undu wa kindu tugwita uteti tukiroraga uria kurakihana icio ni indo cia mbica iria kana uhoro wigie mirurungano mundu ndagwo ni gukua guo agwo gukua ni tondu wa Ngai kwenda Ngai riria kwenda ugithie koguo andu acio gukua pole sana no uria kuri mweshimwa ne uga kiugo haha uga ati ona mweri wenja ni wiroragirwo na andu aingĩ nĩ makoretwo makirorera no riu ici nĩ ciarega mĩtheko na ũrĩa ngoretwo ngiuga haha wa mbere twĩna thirikari na hau hatirĩ kĩũria twĩna thirikari kana ĩgũthiĩ mĩaka 5 kana nĩ 10 kana nĩ 20 acio nĩo mekuo na maheo gĩtĩo ũguo nĩguo niĩ njugaga tondũ kwambia gũthũkia thirikari kana kũhagũra thirikari thirikari haguku ĩgũteithia gũtirĩ mũndũ ĩgũteithia na koguo kiundu giki kirathi na mbere nie ni ngwenda kwariria andu aitu aria me thirikari-ini na aria maraigua ruthiomi ruru rwitu rwa gikuyu ndirenda kumwariria ndinyihitie muno muri ta mentors akwa thiini wa gisiasa na maundu-ini ma wathani tutige kuhenia munene irai munene ni kuru mwirei andu kwina thina mwirei ona andu ni maumire kuria mareta hasura mwirei uhoro wa ma tondu ungiona andu marakiugaga mururungano ni wa the former prime minister tutina muona barabara no kiundu kiria kirahappen cause ni maundu maya megie economy uria githiete iguru maguta mari iguru ndirora turagura magara meri riu maundu ta macio guo koguo economy iri iguru guo irahutia andu othe na ni ndinda haha ngiririkania andu aitu economy uguo thiete iguru ndihutĩtie andu a Kenya marioika nĩ thĩ yothe kuma hĩndĩ ya corona na thaa icio ndĩrerirwo nĩ ndagĩtarĩ wakwa atĩ kwĩna corona bado koguo corona ĩkĩrĩ okuo na kĩhoma gĩkĩ kĩnene ũraigua mũndũ arwarĩte homa ũkariga gũkarĩ kĩ gatarĩ ga corona ga third wave kana ka fourth wave rĩu koguo rĩ ũhoro wa economy ũrĩa hana niĩ corona niĩ ndĩ thirikari-inĩ harĩa handũ ndĩrarĩria mũnene kiundu giki kwanja gietwo gia finance bill giki kiramuhurire 10-0 na kiu ndiko kiratumire andu no andu mekari maiguru uria wonaga tuikarite haria kari maiguru ndio kari mweka maundu macio ndio ni ndakurire na imwana koguo riu twaikara haria iguru tukanyororoka chwa tugakinya kuria ndio andu akange maigua ngimera uguo ri
no ndirenda kuringithania nguga ati andu marari hare gacumbiri-ini riu manyororokete meki mekuria thi koguo economy no nginya irorwo wega na tungika atia ta akenya niguo twiteithie tondu maandamano maya marathi na mbere ri ni mega ni ndirauga maandamano ni moru tondu ona wiyathi wakirwirirwo ona makiria ya maundu ta maya no riu kuragana borithi citu ni cirathire ni rarehire hinya muingi na andu aya no andu aitu ni brother ciao ni amwaru wa nyina makiri barabara koguo borithi citu ni irahuthirire hinya mukiru utagiriire tondu ndwaguo watho ndwaguo ni kuraga mundu wa bururi waku na tikuyeire tikuraga na oraganire kuri ndu mangirekire na ningi riu kamuti ka bururi kana ruhiu rwa bururi ri rwina mundu umwe na niwe president witu na keriu uyu the opposition leader ri the former prime minister ri maikare the mariririe andu acio ri mona maririe maiguana atuwegera gacira gaka na riu ndigagwo tiriri thina ukiriha na matura mari hamwe yes thank you muno muheshimiwa no igua na no nyende kuigwa woni waku mbica icio urona ngatheti-ini urona haria thiini wa TV-ini yaku ona ingi njuru makiria itarekirwo haha nicio ria gwatinda muthenya wa ira thiini wa Nairobi na icigo ingi na ndona ngatheti ya Daily Nation igite ni shut down tuhana ta riu Auden country mbere nene ngomba kuregana na maitu ati kuri andu mararathirwo matari maramari tondu imaramari ciagire gucamania na njirungi na hatiri undu tanganja muthigari ndari undu angika kimaramari kimaramari gitigikira supermarket kiambirie kuja indo ciene gicoke gicirie gucamania na thayu nikio reka nduka-ini ciene uroria nduka yene ki watho ugite peaceful demonstration picnic that other element of picketing also it has to be peaceful. Demonstration ya gutonya indo-ini cia andu wewe demonstrator kana we muici how do you expect the police to treat you? Okay, aguthaitha ikura my brother uma nduka yene na uma na kire uyite asa tigo turoga is that the language ni andu atatu maina thoma ngatheti yaku ya star korodo inayo eho ira kwira horo wa 3 shot dead in Kitengela supermarket rooted acio mana horirwo fora market demonstrate ukundiru na wate amito na netonyine ya tonya nduka ciene iye those are robbers those are wrong demonstrators koguo ni ndiroiga atiriri utiri hindo na tukiugaga muthigari atie kuhuthira hinya ari kate amito yoimira na mito no hithanetie na andu ayangi to makirathwo maguru ekundiru na wate ekundiru na wate maina mucie no muthi angigira guku KAYU ka muingi nduru ndungi muthigari angidiru nake akimuruta guku tondu ikiria nakio geku respond noko nake na njirungi koguo njirungi no mundu acamanirie na yake otherwise reke njuge ire ndorari muthenya muthaka na njuge kindu kiria ingienda gukonde muthenya wa ira the planners na organizers a demonstration no ngicũthĩrĩria andũ acio nĩ macenjetie nyamũ ciĩtagwo techniques cia demonstration cia kuma muthenya wa ũrĩa matirwo wa Sabasaba they have retreated makehera magacoka makabangana o mundu acoke kwao atware demonstration kwao nikio rona all over 20 counties tondu aria mamboraise nyamu ici cietagwo demonstration mubango ukabangurwo guku agoro na indo mundu wakinengerwo indo akomerie nyanake ithie ikanange indo cia rume aria angi na atumia aria angi indo ukanange indo cia rume aria angi ucine indo cia rume aria angi ucine metoka tondu niwe kuheteirie kotangikora Ruto State House agono kuheteirie mbere nene kiuria no kimwe ni mundu wanyu kuheteirie kana ne thirikari tondu wanyite ndu cia mundu wanyu wambirie kuiya ukihucinaga what a demonstration is this minor ni ndera tucirie tondu ni ndirona it is no longer a demonstration, this is zagare and lobbying na tiru ndu na ndu mahuta nduguthi kuiya ndu ciene negetha ukahune no think out of the box na ore warakwira mutongoria wa upinzani wetagwo Raila ako ni timu yake atamerete na kanwa moimire matingiumira kwina peace koguo negetha akimere makiumire negetha nyana kikiumire ri itigukirwa ciake tukiuge
ni akimethera irio cia muthenya ucio makiumire mathi manyarire arume aria angi maina turi menyaga atia no wa Azimio tondu ndigwiciria ati nae fora nae iyo niyo njira ya guthie uri tofauti ati ni ndi wa Kenya Kwanza na ndi wa Azimio koguo njagire gukorwo ngihura andu acio kana ngiye indo ciao. How on earth? We have lost the direction. Koguo you disagree ati borithi ni makoretwo mari maybe borithi reke ngwire ndi undu ngigitreat andu aya tondu andu aya mibango yao ti mibango miega no ngena guthikiriria mioria ya mutumia wetagwo Mathakarwa ucokere aroiga we are fighting with illegitimate government illegitimate koguo ri we na andu ake matietikitie no ne thirikari legitimate metikitie ne thirikari yokora igirirwo hau tita thirikari yathire igikirio kura ni raia aikorwo ni mentality yao na mindset koguo mararwa na thirikari mamieherie what is this jira thino wakatiba tondu no wega two wrongs can make right ino ekere illegitimate ni sawa we akurenda kumioya na revolution ndugithorge mechanism tondu kwina watho there is a road map ati Kenya gutingihota gukoreka mundu guthi State House atari mukirie kura ndukiambia thoreke ABC ya bege na commission ati rucio kungigituka thirikari ni illegitimate no kithige thurano ugo kithio no kingitwo rucio haya ni ndacuthiria maina ino ni gimmick na undure kuri ni ndireciria angorwo ni kuri andu untouchable ihinda ni kinyu mwisho na William Ruto ihinda rire wathie na njira ya kumasaji mundu wetagwo Raila kumusa masaji ringi mucokie kadrumu yes na katiba itu ndire yanina karumu karia gathimagwo andu ona riu ona we nako ungimutwara huna mahitia mari no wa mbere ndungikorwo ukicreate chaos cia muthemba uyu ukanira ukira andu moimire tondu uramenya wina mass ukame misuse tikuga kauracira wire Ruto ndari na mass no ungimira yumire account ya itheti ndokiuga ni kugia thakame wakiuga no mundu ndagire ku misuse ati tondu uramenya na followers ama misuse make mitugore against that is the wrong thing ati tondu Raila wina andu onorathura oro wa guthi gusainithia 15 million I am sure ne mekuoneka andu agusainwa na 10 million mekuo tondu andu aku followers makire kuo na mero tuthie muguru magithia maguru mero ne left kana ne megwika uguo no kiuria ni riri surely uramisuzi andu aya gwikwa atia aya thank you tugicokereria Julia ni wega na nigetha tukorwo tugicokorera hau muheshimiwa roiga riu andu aya na Professor Kindiki auga ni mambikite arugire ni mambikite uthuthuria na ni magukorwo makinyita andu aria othe marakurio andu aria afangi o ndo mwe na andu aria marakibandi thiini demonstration icio na mwiruri na no utuhe woni waku iguru rigie direct ino tuikirie muho wa kuhitukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya. Shirukuba sis thank you muno makiria jango ithia heshimi waya thina mbere na kwania na ithwe na undumire ndumireri cianyu igurigie kirirona kingikwo na ni atia twathio urata tugukorwo tukiumirira ko na hono nguririkania ati ndina 300 na ile gukorwo gikunengereria ikigera thagire cia rucini njira ri huthu muno makiria tegera thimu-ini yaku hari M-Pesa paybill number ni 570-3131 account ni mwandige kiugo jaza besha ni 99 nigetha wihotanire 300 ni paybill ya 570-3131 account ni mwandige kiugo jaza ikira 99 na nigetha uhotane ciringi 300 tukiinikireria thiini wa ikireka riri ria keri. Julia tugethie na mbere miario yo gugwetete igi mundu gwetwo Kindiki ndumiriri kuri nyumba cia mohoro gukorwo akiuga andu acio ni megukorwo magikio ngono ni mareka uthuthuria na mweshimiwa igatiriri ni hinda riu nake William Ruto akorwo akiact na akorwo ni Raila Odinga riu akihingiririo ero cigana ni cigana riu ni ngiuga atiriri gakio hari niko koyura karina na riu tukoretwo hindi no riu ni guthiete thutha wa kwariria andu aya ni guthiete gukigarurukaga kwi hindi ino ni barabara ndirona mbeca cia Kenya ndirona barabara yoria munduki haha niho ndirenda guka kuri andu aitu he mwiko wawire atiriri njikana njika itire maruru kwi hindi andu aria itakwenda gutinda gigweta maritwa toni ndiendaga kugweta andu maritwa no ni ukuigwa andu makiaria makauga ino ni kambuni
makauga gutirĩ na shares angĩ nao marĩ o kũu rĩ makamaugĩrĩria makamahũrĩra rũhĩ andũ no meroreire koguo rĩ wa mbere Mũkenya harĩa hothe arĩ na makĩria kũngĩkorwo kũrarĩ na Mũgĩkũyũ witũ wĩ harĩa agĩthiĩ kũruta reri ĩyo nĩ infrastructure ĩrĩho yakĩtwo na mbeca citũ cia tax ona tũtirĩ tũrakĩrĩkia kũrĩha rĩu rĩ andũ aitũ rĩ kaĩ mũgũrũkĩte kana nĩkĩ nĩ ũgũrũkie kana nĩkĩ nĩ tondũ barabara wakĩmĩruta rĩ wathũkania rĩ nĩkĩ weguna nakĩo he kiugo haha mheshimiwa agweta ũhoro wa andũ arĩa marabanga maũndũ macio tondũ of course maũndũ macio gũkĩrĩ kũrĩa makĩbangagĩrwo makĩbanga maũndũ maya rĩ ona thirikari na intelligence rĩ no ĩrakĩmenya maũndũ maya matiraraga matoĩ reke ngũĩ ona thaa ici nĩ tũramenyeka twĩ haha na mheshimiwa Gakuya gũtirĩ hĩndĩ thirikari ũrĩ kũingĩra ũteti-inĩ ũkoragwo ũrĩ 24 hours na niĩ ngo ndĩ very careful tondũ nĩmenyaga ona gwethwo niĩ ndingĩ na ndagĩka igĩrĩ tondũ nĩ ũrakĩmenyeka harĩa ũrĩ koguo wa mbere rekei tũrore maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo especially andũ arĩa mararehe maũndũ maya ma mĩrũrũngano nĩ tũrore IEBC ũira wa ma nĩ twerekeire gũthiĩ kĩndũ gĩtagwo constitutional crisis tondũ thaa ici kũngĩkorwo kwĩna gĩthurano kĩrekwo gĩtingĩkwo tondũ tũtirĩ commissioners IEBC ĩkĩhana ũguo ĩkĩhana na ndagĩkwĩrira haha ĩngĩkorwo ĩtarĩ constituted niĩ ndikarũgama mheshimiwa njĩra nĩ ngarũga no ĩngĩkorwo ĩtarĩ constituted atirĩ bata wa kũrũgama no magatetia bipartisan talks makoiga nĩ ciakorirwo ikĩhotomio iria marĩ nacio bipartisan talks nacio nĩ wa Ngai naguo ũndũ ndũkĩũĩkaine tondũ ihiga rĩtarĩ rĩraikio haha rĩ rĩngĩgĩkorwo ũrĩa rĩngĩkora rĩ ndwĩrwo rĩkore ona president ona niĩ nawe gũtirĩ mũndũ itangĩkora na haro hĩndĩ ĩrĩa mbara yenda kũnunga rĩ mbara ndĩkoragwo ĩkĩũria nĩ ha na niĩ nĩkĩo ndĩraugire niĩ ndatinda seminar njikarĩte thĩ already nauma nja wa mũkawa ũcio tondũ nĩ njũĩ wahota gũcemania na andũ aya ndũramenya amwe haha ndatua kũanalyze ta mũtabania ndatua kũanalyze andũ aya kũrĩ na andũ arĩa genuine mara demonstrate na mĩitũ nayo rĩ ĩgoka ĩkaingĩrĩra hau ĩkona handũ ĩngĩhota gwĩka atĩa kũiya rĩu ũrĩa tũngĩka rĩ bũrũri ũyũ witũ rĩ tondũ nĩ witũ no tũtirathama ndakwĩria gũtukuti kũndũ tũrathiĩ ora kana tuone visa cia US kana cia Canada kana cia kũrĩa tũngĩona tũrĩ gũkũ ithuĩ tũtirauma gũkũ haha niho tũrĩ koguo ningĩ ciria atĩrĩrĩ andũ arĩa maikare thĩ nĩ gũikarwo thĩ tene nĩ tene na gũtirĩ ũndũ mũnene ũgĩkĩkĩte atĩ kwĩna matirĩ thirikari-inĩ kana me thirikari rĩu tũtikuga ũhoro wa imaramari haha mheshimiwa imaramari ndũĩ andũ arĩa tũraikara nao aca andũ arĩa tũraikara thĩ nao rĩ ti aya tũrona magĩcina gũkũ aya tio tũraikara thĩ nao na tio ndĩrauga aca mheshimiwa haha nĩ ndenda ũthikĩrĩrie ndĩrakwĩra andũ arĩa tũraikara thĩ nao thĩ rĩ ti ũyũ ũroya magũrũ gũkũ andũ aya the principles arĩa ciama ici nene maikare thĩ maranĩrie tondũ tũtiraria ũhoro wa mwananchi ũyũ ũracina barabara ũyũ ti ũyũ tũrathiĩ gũikara thĩ nake ona angĩona one president nĩ woyo nĩ kũra angĩũra nĩ kũmaka tũtiraria ũhoro wa andũ aya tũraria ũhoro wa andũ arĩa marĩho na rĩu rĩ no nginya tũgĩtĩkire atĩrĩrĩ ũrodi ũhoro igia Raila Odinga ũrĩa nake mũcimo roiga anyitwo kana roiga ũhoro wa anyitwo au kĩnyitĩrwo kĩ niĩ ndirauga ũhoro wa mũndũ ona ũmwe nyitwo nĩ kwakĩrĩ na YK92 na ndienda coke hau koguo ndirauga mũndũ ona ũmwe anyitwo no ndirauga atĩrĩrĩ ũhoro wa andũ othe marĩ igũrũ marĩrĩmbũkĩte rĩ ndũgũtũteithia no nginya tũikare thĩ twaranĩrie na rekei twĩtĩkĩre ndũĩ niĩ ndakwenda ingĩrire thirikari-inĩ koguo niĩ rĩu njaragĩrĩria thirikari no nĩ rekei twĩtĩkĩre ũira wa ma Raila angiuga andũ maumĩre ona amwe mataraumĩra nĩ maumĩrĩte kĩhakiri-inĩ marĩ barabara koguo nĩ twĩtĩkĩre ena crowd nena followers koguo kũmũraga rĩ rĩu gũkũra no gũkĩhĩire rĩu nĩ kĩbiriti rĩu kĩngĩ kĩmundio na kĩ no gũkĩhĩire koguo ũhoro wa kũragwo ũhoro wa kũnyitwo rekei tweherie hau andũ arĩa meke atĩa ningĩ aranyitwo nĩ watho ũrĩkũ nĩ watho ũrĩkũ tondũ rĩu katiba nĩ gwĩtĩkĩrĩtie gũthiĩ barabara no tigo create chaos chaos ici imwe rĩ na tondũ niĩ ndĩ psychologist rĩ na nĩ ndĩroragira maũndũ andũ aya mararuta wĩra ũyũ rĩ ona kũrĩ amwe marĩ a Jubilee kũrĩ ma Azimio kũrĩ a UDA na kũrĩ na mĩkora koguo ngurubu nĩ icio nĩ inya koguo haha tũtegwo kuga nĩ mũkenya ũrahũra mũkenya ũrĩa ũngĩ koguo andũ aya maga kwaranĩria gũtirĩthie wega no menya andũ aya rĩ maikaraga Karen maikara kũrĩa kũngĩ Runda maikara kũndũ kwega
ona no mwananchi wa kawaida uyu wi haha ri araikara kibira agaikara mukuru agaikara street-ini kuria andu maikara street-ini koguo ni ndirenda kuga atiriri andu aitu aria me thirikari-ini maraigua ruthiomi ruru aria maragia na president aria matindaga magitukiria guku magitwiraga ihi munene tathi mwire munene ni kuru muikare thi mwarie yes atiriri mheshimiwa Gakuya ni tondu taru muthenya wa I think Jumaine Raila Odinga ari muci wa Nairobi na ari na kiraudi nene muno makiria na gutiari na chaos ta ici na ari matatu-ini kwanja ciakorirwo cirahanika muthenya wa ira no ni turona riu icigo nyingi na rimwe taru araugire atiriri ati ari receive intelligence kuri andu marenda guthi kuratha andu guria kamukunji nikio matanathie ati ni kurenda mubango na mwena wa thirikari gukorwo makiagagia mirurungano njikaikanio ici ri andu 8 ni marakuire Friday andu 6 ni makuire nayo thirikari irahe national ko igatiriri gutire mirurungano eguthie na eka thirikari yathirire hinya basi mundu gwetwo Maina wora utire thirikari egi tigabe na riu witagia thirikari kawe ukorwo riu no wagirirwo kugitira andu taru mioyo nana ni ra ta thirikari kindu kingi very special tabe utari thirikari no wena ruhio rwa gwikata irwa kugitira bururi na gatiba ya bururi ni hanite mundu wothe na kioto gukorwo akigitirwo there is constitution which none should be contrary to it atravaya ndungijira ati tondu katiba ni retikiria peaceful demonstration peaceful picketing tuhuthire chaos nigetha tuwini bato lu eno ne njira ya kurasimisha ati no muhaka thirikari no ituthikiririe igura turoiga igue tugayane mamura kamaya githurano gikire giake Maina tuthiaga akikuru biu tutikanyotoka na tuona mundu tanyotoka na ithurano ti hindi ambiriria tutuge Raila ni hindi ambiria gukurehe queues koro ndarehete queues hindi wege no tukiuge ni hindi arahitairio ni Ruto riu ni tumenyerire munyonyi ogaro nyondo ruru thutha wa githurano giathira ogaro yani atwikire mwana wa rukenge it cannot work that equation is not going to work na ndirakwira atiriri nie korone ni ndina ruhiu ruru wa William thaici ucio muthuri ingimucetete hau hagirirwo o moya matwaraga in detention mundu agikorwo ni atuika thina tondu let me tell you ni kindu gitagwo thina wa bururi na thina wa bururi ugithii na mathina makinyaha tororeha we are pushed the head mundu ni anyitwo toro retain maikie mahiga thiku ithano kuhorere karigani mundu agitwikire ni ngai ungi it cannot work mundu at above the law who is this apana no ndakura Maina akone ko entertain Raila ati umwe ha muikale thimu mwonereria ngondu kana mburi ni ndirera maitu utire kwaria tunegocie tu what akone gukore kwaria githurano gitithike kanjo ni ndo mundu wetagwo the highest court of Kenya ndirie abatani githurano kiu gukiario nducoke githurano no ne thirikari thurane Raila eka ukahotwo ukahotwo na ndukuhe kindu gitagwo public will ndugitikeni ati wi muhote tondu wina arumiriri uraigua mahurite kiondo wamera tuthie kamukunji makaimera maguru wamera tuthie kuria kungi atesho no merute muo ni undu waku tutihana uguo no toro vas na tikenya ciothe me mahana uguo no tondu we winao na marakuigua ugatwika ati misusing ati utikigia na peace thayo ndungiona ka tondu wendo kwenda kugia thayo uratuma thayo niki akorwo ni mundu wetagwo ire mukore state house niki uraruhia biashara citu we are what we are doing is totally destroying our businesses, destroying our properties. Where are we suffering? Here, onare ngimana safari ke gura no ore mathurite Raila ucio ndugecire no andu ndakora ndungikira muhaka ugera mara safania tondu akorwo wina biashara ri na wale mona wa Raila gwaku ndukuhinga ukihingwo ni aria angi alafu riu mundu ni atuherie thina takata bururi na nie ndirakwira hatire kihonia gitigaru Maina uhoro wa kuhera Raila munyonyi ni ndikuruga mau na ndikeheri ndikau ndikuruga maregi how nani mwe ndirakwira ni dialogue yo I cannot stand for it ndukara mete umetha uraruga mana ile mwana mwatorane kinake riu we mheshimiwa ni hora hitiria tondu mwatorana mundu I can tell you Raila agire kurwa detain no handu agire kufit
thina wa bururi na no moya muthimite rucio ngumu ni acokio hau o ndage no gutura munyonyi kinyari nasa muhesimu hau niho turahikaniria asa na ndiguthikireria nindramenya na ndakwira ni ndikurugama handu ha guthie in the discussion in the dialogue niki ruga tene mwahitithia munene turahitiria munene wega no riri tukuhuthira ruhiu rwa constitution kana ruriku tondu Raila is using Django mechanism riu tondu arahuthira Django mechanism utuike ati we wikare ha na njungwa mwarererie na kimaramari no we na ni mwesibiwa ri I agree with you no riri uria kuri ri korwo Raila ni mwana waku ri no uge kugwa rauga ugo niguo agire gwikwo no ma ni no nyumba ria yakire no riu ri mundu akagura miti yake na hau ndirauga atiriri inyu ni nyu muri kuria starting with you twara wiria mgoturie maru leo tukwira no sa no ngie tumwire uhoro wa ma uhoro wigie ati andu marage kwaraniria no nginya maranirie na ndenda gucokia riri reke twarie numbers ndio kujokeria kiri njira atiriri niki kirarorunganwo angoro ni finance bill igotini na igotini rekirte order ndiki implementwo niki gihure inene riu ri rekiteire nguo oigoti oro riu ri no ri reugire maundu ma petition ri ati ni hotia riu ri tukiri hau ithuothe kogwa mbere asa aria me hau tondu ukiendire Raila tangathwo emhoti andu aria me hau mbere ni ndirenda mwaririe munene na ni njui munene ni njui ni aku interpret uguo turauga haha tondu horo ni very serious na ni ti horo wa guthakirwo talks no nginya andu maranirie wona twaga kwaraniria na reke ndimwire andu aitu aria murathikiriria rugio miroro rwitu tiganai na mwecimu wagakuya haha twi haha media nake inywe mwe kuu ri kaririai munene mumwire ni guthuku na no ngie turiaraniria na no ngie twaga kwaraniria maundu maya matiethira na twitikire niona ni njitikirite na ngamenya ako ni the former prime minister ni ari na followers yacio ri ti andu ni ndirathire na guku industry waragia na andu uguo ukiaria na andu uguo ri ona na maruga ni makaumira ri ni mundu tawe nanie ugakirigwo atiriri kariki kihano koguo andu ri matirauga ati no Raila tu ati wina followers ona Kenya o enyewe maguta mundu wa UDA mundu wa Azimio mundu wa Jubilee mundu wa ciama iria ingi othe maguta turagura undu umwe mutu turagura undu umwe sukari turagura undu umwe koguo ri rekei tucokie bara nginyo andu aitu kwanjara maraigwa ruthiomi ruru ndiramwira please mwire munene ni kuru na mumwire ground ni shiftete mutikamuhenie mumwire andu no mathire kwanje hindi ria finance bill asa reke mwire ndirakwira wajiko andu aria marugaga ati ni hasura kikiri ndenda kuga popularity ne thiru ndirathire Murang'a gwitu ndiroria ndu tiriri mukire gweke tuhande miti na ki tukihande nduma na ki ariugo no ni kuru na mera tiriri muugire ni bururi urakura mukiuga tuiganire hurubaro na makiri hau ukaigwa ndu theru thaa ici ri urawa account na safari andu marauga atiriri the truth andu marauga andu wa moria ri ukaigwa gutire mundu urenda kuga niwe wavotire ki thirikari ire riho tondu matirenda gukuruhanio nayo na hau niho turauga popularity thiraga taru ni ukumenya hindi ya githurano ri savere yarutitwo ri niona ndugamite githurano gia kangimari 2 days to election ndamenye ndigahota no menye I use my 18 million na ngugira haha na national TV muheshimu waku is my friend he supported me he is my friend na niwe watumire ona thiage na security ajinde muthenya umwe ndiraiguire urathie kangima na atumia uri huru atumia makiugithagia kabui na mwecimu thank you so much no ni andutire ngiambia guthi na jeshi tondu ndathia gwa kinjira we ngimurekeraga mubuto agithiku na ngikenjega kamubuto na kuhinde imwana ciareta kundutaga kuo gwe kwande na kamubuto ona ngikambatia makiria nie ni tondu ndikire sawa koguo ndenda kuga atiriri andu othe me thirikari-ini ni andu amwe na ni andu moyaine ni andu moyaine completely koguo ni ndirauga atiriri ona ko mwecimu ahandaretikia maundu ma ndirauga haha riu ndenda kwaria with authority as a psychologist no nginyanagia andu maikare thi na maranirie uhoro wa kwaraniria uria mariko makirana ri makwirana atiriri riu weri no gwituika the leader of the opposition na ni nda accept wewe president na ni go support tondu reke ngwire uria githurano giathuranirwo ndai na kurangirithano ni icio ingi ciothe cithiete kuria cingithie ndatigirwo nacio koguo ni njokagiria andu akahange mangatho ni ndu akuhe kura icio nona no ugitwa kurora githurano gia president
na uria wa mucokereire ngurani yari kindu kinini muno ona no tucihuthere no watho ugite atia ni 50+1 ona gikorwo exaggeration no ungicindwo na kure mwere we mucinde of course that is the truth reke ndikie point yakwa ni atiriri group ino ya 7 million ire opposition ire ikiriho na group ino ya 7 million yari na the current president ri ikiriho no kuri na andu angi kuria matavotire matenda ku vote ona matenda kumenya o riu maraikara kuma gikagatia no kai ni ndiragiteta tondu thirikari ya Kenya Kwanza ndo ini no ndiraki benefit naigua ni hetwo ngerenwa ndiratumira ndiraruta riu koguo ni ndenda kuga atiri ni ndenda uiguithanio ni ndenda andu maiguane na turiganirwo gutire na githurano until 2027 na 2027 ri nego gutire na githurano miario kiri yake matigithi opposition we fange magetania 2027 ona tigithurano kirariririo haha ndirenda gukwira andu aya ni kindu gitagwo igo ni guthimana maathimana icokana na mahinya na nuwe na kanua kanene gukira uria ungi nuwe na maso nene na nenda kwariria ministers aria mari thirikari nino ya Kenya Kwanza ara maraigwa gikuyu nyakino riu thutha wa ndego igire nyakino nyakini mwana wa Njiko no ministers aitwo na uri ni mararia uru na wona maria uru ri no uraumia ni ithwe taru Central Kenya ri njohi no iranyuo kahwa gatire karagira macani matire maragira iria ritire ragira na no turathi na mbere na guthinika koguo ni korone ni andu aria me thirikari niri inge focus no ria andu itu maguteithika na nikio ni ndira ngikwira haha ni tutigutiga kwanda miti na president arauga tuhande mingi no hari kaundu ndenda kwira andu itu muhande miti na ni turirihagwo kuhanda miti yo munjurie kiuria kiu ni gucokia mheshimiwa Julia Roiga andu amatige kwihwanira githuri ni mari hamwe 207 na moyaine ni moyaine wega actually oko he mundu bandaga maandamano Ruto ni oyi wega tondu mari na Raila hindi yo maandamano mwena ucio ona akiri mubangi tene na thaici niyo riu marangethanira na ni oyi uria twathire 207 ni mheshimiwa ni gwathukire muno thaici riu ri kai tugucoka hau na thirikari ni firite ni rafirire wa Kenya ndenda gukuria ndokimwe maina okay. These governments will be fulfilling about within a 1 month time. Thirikari ni koro ya koro ina cycle ya 1 year. From the time it was elected to power. No wega nindathikiriria maitu uria arenda kuga. Arenda kuga kwina kiriro kinya mashinani. Na andu ni maraigua ta matahingirio mabata mao. Undu uria ni ngenda kuga ni undu umwe. Ni ati gutiri mbura ikimera hiuhaga na namba igiri ndugi gutiri hindi ungiheca muti kuma na iguru no nginya urutie mutithi wambate na iguru haria turiri gutiri ciama irikika ona twenda ciama ciikike na reality iruo muno na ni wega kwake na mathamu metagwo reality ukira mathamu metagwo gimmick kana nyamu cietagwo guesswork na ingĩtua kukwira maina ni ati murigo ona korwo thirikari ni yanengerwo William anengerwo na murigo wa liability ciothe na ndari hindi angirugama kuga ndekũrĩha mathirĩ maya makombirwo nĩ Uhuru mambe maikare harĩa kando ati tondu thirikari yake ni njeru ndangĩtiga kuga ati arimũ matikarĩhwo mĩcara military ndikarĩhwo arĩa angĩ matigakinyĩrwo nĩ indo ciao county tikona indo ciao ũguo rĩ nĩkĩ kĩagĩrĩire gwĩkwo andu a Kenya magire gukorwo na subira to na ngoro ni gucaria solution we must look for solution together aikoro njira cia kuongerera tax base ni thina ari na nikio marakara manene hirio uri itigetika nacio no to mutihe William Ruto other solutions ito ndungimura ndagethi kwendia migunda yake arehe bia nigetha iteithie bururi no yakire na magoti maria marogotagwo na magoti mwangora mutikwenda kuriha ri mukwenda bururi uranona ki that's the biggest question bururi ukurarona ki niguo ndero kwira maina na nigetha tuhingie mabata maya matahingikite ri na ciama ici ciaranĩirwo nĩ thirikari ri iguciĩka naki tondu mũrũ wa Njomo arakombete agakinyia tiririoni 9 nĩ tondu ndekaga saving tondu kiria kirogotagwo ndũmenya harĩa twagwĩrĩre mathabu na nĩ wega andũ mamenye nĩguo twarĩmire ngima nene gũkĩra ũrĩa tũhana rĩrĩa twathire tũgĩtacukia mũkinya tũkĩrehe thirikari ingĩ 47 twakirietire budget cia
kana separation ya budget ya guikuruka with thirikari 47 na thirikari 47 ile ya mushara wa exchequer reke twikire tuke nigetha urikie point iyo ni gukunegereria ndagika igiri ithatu ukorwo ukirikia point iyo na twambe twikiri hanini mururi turathi na mbere na gwicira twina Julia Sege thini wa studio twina Musima James Gakuya kuma Bakasi ya Rugongo turathi na mbere na kurania ni atia ikurathie ni atia gugwikwo na woni waku ni gukorwo ngithoma point igiri ithatu tugicokereria no mbere nene tanaikiria ngurikani horo wigie Dhahabu Microfinance riu ni mokite na nigetha magukwamure we okwamite kimondo na thagathi besha na maratigirira ati we urenda ukorwo kiambiriria biashara na nduri na uhoti wa gwika uguo gwa kibesha ni makuohorera kiria kinini urenda na urihage o kahoro tari muhanyukie ni mundu interest ciao igakorwo ciethe muno makiria niguo gutigirira ati we murumbuie na gutire murigo wa komerio ta muhiano wa komba ta 5,000 na iria no iguteithie na njira nene kwambiriria biashara yothe nini ni ati uririhaga ciringi 200 oro muthenya biashara no iguteithie nginya kuhura njeki biashara yaku na no waranirie nao na nigetha umenye ni atia ugukorwo ukihota kwamukira mbeca ici namba cio cia thimo ni kuhitukira 0727 880 0727 880 kana uthie kuria Reliance Park first floor haria Kamakis bypass kung'ethanira na Green Sport Gardens aniria na Dhahabu Microfinance na nigetha ukorwo kigira mbeca nawe ukorwo kionjorithia wigire na kindu tukirie ni turacoka Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Nairobi is becoming a very dangerous place. Mimi nadhani hido ndio ilifanya brother yangu akauawa. Sasa hizi sina tuko nazo. Okay, basi si we are dead. Tell me where my money is and I'll make this quick and painless. Mnajua kuna mtu atatoka hapa kabla nione hiyo ganji eh? Hata afadhali tuichome. Nitakuangusha hapa hivi saa hii. Nenda kuroraganie ngona tangarigia nawe tigano hari tamenyete indo iria njega niriende tigano hari tamenyete indo iria njega niriende ithiria dadijo uri usibukia. Hakikisha njia salama ya kutuma pesa. We know that drought has affected over 24 counties and Laikipia is one of them. So we are hoping to give back, give them food that can sustain them as we try and see how we can mitigate the drought. Tunashukuru Loto kwa sababu si chakula peke yake wametuletea. Pia wamekumbuka ile kitu inafanya tupate hili janga la mvua kukosa ni pia tumekosa miti. Kwa hivyo wanaachia watu wetu miti, watu wetu wakipanda miti tutaweza kuvuruta mvua na watu wetu wataweza kupata mvua, wapande chakula na mwishowe tupate kulisha familia zetu. Thank you for your help. Together, we are changing lives.
Ngatho cia mwanya thengiå må no makiria nä twagicokereria nä wega nä tondå wa we wä mä tambo-inä wathi na mbere na gå kä aranä na ithuä thä-inä wa social media ndona Facebook ndå mä rä cainä nyingä må no makiria na thä-inä wa kå rä a gwa Twitter @Kameme TV Kenya reke tå thiä na mbere na gå kä aranä ria bå rå ri nä witå wagå rirwo thakame na hä ndä ä yo gwakä rä kå rutä ta rä u nä tondå hä ndä ä yo twahå ranaga na nyakerå koguo gå tirä å ndå njogu na gå tirä å ndå tangä oneka kä honia ndä gå kå ririkania ndagä nini ciå kä te ndä rakå ne 300 njä ra rä hå thå må no makä kwetu kera 570 31 account ni morege kiugo jaza mirongo ari kenda na kenda nigetha tukone 300 pay bill 570 31 account ni morege kiugo jaza mirongo ari kenda na kenda gukora ngikunengereria ciringi 300 tukaje gatari cohore kinyambe nguririkani horo wigi dhahabu microfinance ni tondu wa wewe hau ni urarigwo kuruta mbeca ko cia kwambiriria biashara ringi mwana mucire arirwo tware ngiricio 5 na no nginya athie nacio ringi ni urenda kuhura jeki wira uria winaguo wina karia wendagia riu muningi mwendia arakurie no nginya ukorwo wina cash thie kuria gwa dhahabu microfinance joera ciao ciethe muno makiria ati ndungiremwo ni kuriha na ndungikomirwo ni murigo oro wothe wakomba ngiri 5 iria tungikuya nini muno kwambire nacio wira uririhaga ciringi 200 tu oro muthenya uguo ni kuga ni urona faita no gagitigia kiria ugithie gukiria hwaine namba cio cia thimu nagetha mukiaraniria wega na mugicire no menya mutaratara uria ukuhuthira ni kuhitukira 0727 880 880 araniria na dhahabu microfinance kuhitukira namba ciao cia 0727 880 880 kanoma kore kuria Reliance Park first floor Kamakis bypass kungethanira na Green Sport Gardens wathi haria Kamakis bypass utanaria nyama amba wihugure wambe urore Reliance Park uthi hau first floor waranie na dhahabu microfinance nyambe ndegrane besha na nigetha tuthie na mbere tuinikiririe 570 31 muhotani no aretwo atia muhotani witu wa ikereka riri aretwo haro ni Njenga namba yake arigetie na 675 Njenga we Haruni kwerwo atia Afio wi mwena uriku wa Kenya Ruiru Ruiru ira ni mwa maintain thayo gutirari na mirurungano uko gutirari ku muruga kabathayo ni atia wikaga ndagia tumatunda wahorera muno kai kwina heho ata ni kamwiri gataraigwa wega pole aya 300 ni ciaku kuma kwa jaza kai kamwiri ni yako igwa wega leo mwiri no wahona umothe ni wahotana kai thegio no tugeithanirie mwena ucio ni kugeithania mtikira muno amen thank you ucio ni Njenga Ruiru ni tucokererie muhicimio no uma na ruhia uma na muthegi muthuri wetagwo Raila nowe watutindikithire agitutindika agitutwara kwenya mucitagwo 2 tiers of government 2 tiers of government Kibaki akirialize we ndangihotana nacio tondu uhoro wa kumanage 47 counties ni kuga resources iria wigaga metha-ini ukahota kugaya ikagaika itingiogaika ringi tondu no acitinangia tucunje 47 na njuge korwo county citu ni rutaga wira toria ciendekithitio ni gatiba mathina maingi ni mangicotetwo umuthe ngoro kwina thina wonekete Kenya urehetwo ni county 47 ugakora Nairobi ina pending bill kuma mbeca iria ciatigirwo nyamu itagwo de facto local authority yare na thiri watagwo pending bill cia only 15 billion umuthi yeskaritete cigana ria kindu 100 plus billion na ni cia Kenya ici ti cia Ganda na ti mbeca cia foreigner koguo andu itu magathina mbeca ikanyitwo migwate ni makaunti maya na gutire county tana pending bill cia muthio koguo andu amambite magathinio magathinio ni thirikari twathondekire ngenda kuga na ndere hau njuge akorwo twagire korora tukiariria mathina kuria maumite mathina no ithu twireheire
na ti mathina maguka ni maitu na thirikari no to ithuĩ tũigire na tukiuga tukihetokia thĩinĩ wa katiba tukiuga tũkwenda county ici no county ici gũtirĩ mũndũ ũthumbukaga akĩũria gavana wake ũrutaga wĩra atĩa gavana wake eka budget yake implementaga atĩa project ciake gũtirĩ mũndũ ũrũmbũyagia maũndũ mau gũtirĩ mũndũ ũthiaga kũria gavana nĩkĩ ũraga kũrĩ handũ project ciao tondũ ndirauga ũhoro wa mĩcara ndĩraria ũhoro wa supply gakanjũ kana county na mundu rutagira wira county wina county ta Nyandarua he mutumia wekirire oro karau agikira kaburu miaka 10 mithiru gavana Mohagule na gavana rainukire atari ari ha mutumia ucio atahagwo na mathina manene muno uguga atiriri nithu twathondekeire thirikari na ngoru ni tukwariria horo tuguthie na atia na mbere na mathina maitu meguthira atia ni twambe tuciria atiriri andu aya thirikari twathondekire ri no cia kunyonya andu tondu nginjira ati we urenda county yuke ono ne ya kabara ukihingura ta gavana yono ne yakira mai ukihingura mai ta gavana no cio athie akomba Equity kana akomba muigane wetoko Family Bank na ndugecire mundu ucio ni mbeca kombination au kagato hindo ciake akainuka agecuria na mathina na ndura kari kugugu turi maina kuna thina munene muno na tukicira mathina maria mangi tutiegwa mathina tumarutio hau ki o hauja to thina uguturutio hau na ngirekereria njuge atiriri maina Kenya ni itu ithuothe na ngoro kwa mathina William Ruto ekite ni ndire ndiraigwa mundu ugite William Ruto arakuwa mbeca na makoni ati arairogota akiroragia ruguru mbeca ni ile turarogota igicokaga irigikira madire kugu tungirora ri atiriri to nima ni twakinya handu gathuru mundu ri Ruto ndekwenda gwikira murigo wa ngombo ingi ni arakomba no rumu tugienda ndarakomba no akomba na style ya Uhuru ri akuma atigetie bilioni trilioni cigana cia thiri as Kenyans murigo ni twagire gukuanira hamwe kana twagire kuutigira u no tutige kwihenia ati turarwa turaka demonstration ni undu wa cost of living raira mena thina wa nyamu itako handshake aratigire mutu 200 ma kindu na ndara demonstrataga umuthe ara demonstrate mutu tondu waigana ria ite kira muthinia ni atwire cost of living tondu hindi o mutu nduruma goro ni wire mwahaicia mutu wakira 200 riu utwire nigetha tumenye ati kihoto mwanya na fitina mwana na angoro ti fitina ihori tumenye niki angikorwo uratwira ni magoti maya mathondekwo na finance bill ndakura finance bill already ni hagure ikarugamio na igoti na igoti riu ritari yaka pronouncement riu ke verdict nino utiri mundu agire gucoka bara kuga ati kuhana tondu already ikinya riu nirioe na reka handu ni mundu reka handu ni igoti in short wagire gutwira kwicirira ukwenjoy no igoti ni cira-ini ucio nige tondu we kihoneki giaku ni kiu giaku hagura nyamu iriku muthie mumihagurire hau no riri maina twathumbura wanjikuri ungi niki ukagiragia wanjikuri ungi hingure nduka ukagiria wanjikuri ungi ukuthia guthukuma industry ya kagetha mutu how do we move forward ni kuraga turaga bururi ukue wakwa ni tuthame tuthie ku aya na Julia turiro hau ogwo muhashimu hau aingirira igati ati William Ruto tuwe wina thina uria umukorete wa economy ni uria oereire mathire maingi mirigo mingi iria arageria guthie na mbere na gutitikana nayo na nikio roiga ringi mwaka omwe gutire maundu maingi monekete mekikite no ni tondu wa maundu mathire maria manene riga kuretwa kiriha wa mbere ni uria ingiuga ona thirikari ino ikioya kuma thirikari wengi aria mari thirikari ino mari thirikari ni wengi koguo ri uhoro wa kuga ati kwi mundu atigeirwo thina ri othe mari hamwe koguo ni moe mathina macio ria mahanaga twambe tuiguanire hau ni magire gucotwo tondu magire gucotwo na reke ngwire mamuheshimwa reke ngwire wona ngihara reke ngwire ni county government icio rona ndina milioni 16 Murang'a county itarihitwo na tigava no uri kuo former governor no utongoragia mirurungano riu maundu macio ri hindi yo ri ni nda surprise wega ngikomba ki uguo riu ri handu hathiage na prado yakwa ri nginya ngamiendia niguo thie na gakari kanini nona koguo ni horo wa devolution ni ndiretikania na muheshimiwa tondu every time ona tweka githurano 47 people nio mokaga magetongia na ndirenda kwari uguo itakwenda kwa kukora no now 47 every time koguo icon uguo kuragithi na mbere ri itikihagurwo ona cia hagurwo ri
tucoke ora twari niguo akoni mishare no kure na marima maya maigire taru ndaiguire governor ungi mareke ngure ndaiguire ta ingimuhura ati tutikuhengania wira tondu ucio ndatu supportaga ta imagine governor mugima urugamire county ngima akauga ati ndangi support mundu muna na mundu ucio ena ungi muteithiriria koguo ri ona aria mathuritwo mari hau ri matirathie gututeithia marathie ku mateithia andu ao na mateithie andu aria mareciria ni mama supportire na burundu ngikira nuguo na koguo niguo ndenda kuga ati akoruria wejibiru ndikagwa tondu governor woka urenda kuhe family cianyu ciothe wandike mawira na magao friend na ukamba kariganirwo wejibiru kinyita urenda kumaka hau niho turauga ati koguo ni kuga mahitio na ti maruto na Raila Odinga agiriirwo gukorwo akifocus na thirikari cia county mahitia ti ma president na mahitia ti ma prime minister na mahitia ti ma ona the governors no nginya turore structure ingi itu ya wathanire ugo mheshimiwa arauga haha tuta ya government na kiri kurika twaririe maundu macio guku tugutio tutaugaga sijui ati tuthie mwe no tuthie mwe hindi tugiuka hau no the truth is kwina thina twambe tuitikanirie uguo na thina uyu ri andu ona mahuna ri magia na indo ri ni magukorwo ona taxi ici ciretio ri andu ni magukorwo magikate makiruta kana hindi ya kibaki 15 ri ungihorete muno no kandika andu ngi muno na ukamatora mete ya buri mahande imagine na ugo aikorwo niguo ndekaga hindi yo na ngathie ngaruta wira na mbeca cia kwaira nikio iguaga ngianirira ngenda guthie KICC tondu maundu mana mothe ndaneka Murang'a county kana okoro gothe ndanaruta bururi uyu ndutara wira ucio na mbeca ciakwa ngathie ngathomithia university ngathie ngeka maundu mangi consultancy ngoya nuthu ya mbeca icio ngathie ngatwarira muingi koguo ri uhoro wa pending bills ni uhoro oradienda kwari uhoro tondu guririkana kuri andu nginya makuite magathi kwoku mundu agathie ni undu wa pending bills tondu ringi ni atahirwo na makaririo uru muno tondu governor mwereke ngure maragia uru ugithi gucaria mbeca icio no riu ri president witu ri no nginya support that is the truth tumu support niguo thirikari irugame no thirikari ino nayo tumaririkanie uhoro wa tax ici andu marataxwo ona matari kindu ri mundu ni urakaritie andu everywhere na koguo nako mheshimiwa ni arauga ati undu ucio uri goti-ini ri ni tuwe uria guthiaga ma uthi uguo ucoka igwe kindu kiu ni kiahituka na maina kirenda yakura ri umenye jaji ucio utua cira ri no ni ria kihagoro kabathi getagwo ka BBI ndakahagurire ni undu ungi tondu he kurusi wekirite hau iramuria ugo akomenya ati ni to ndigiri kurehe petition ni nani yakwa yagura metha-ini ri na anu anje kirira mundu umeoretwo Ombudsman no etagwo Ombudsman no cio Ombudsman guraga bathi njuragera Ombudsman na kugaga ka William kahata gukwira ku tondu nake riu mundu wetagwo jaji ne salary yana na kiri wa mugutia housing-ini wa mwira hari kwanza urabaga ati miaka mugwanja no acokerio riu no wa muheria level-ini wa mutorani ingi ha wa mukunya wa mwira riu ni magoti riu hau ni ndiona ako handu kabathi kari gwa kari kwira ningi onore ta imagine no wa advise the president wa nyumba no tari kwao tutirabatara nyumba icio na ithui ndagika igire na ndira tucigane mwemwe mheshimiwa ni gwatuika bado Raila Odinga araugire ngwiciria ni umuthe wire ni akwenda mwerekera na arauga mururungano wa gatatu munene muno ni ukite niona ndio na thina naguo mururungano ni uke tondu wa bereri turaiguithaniria ndamwira solution ni guhura Raila detain githina kiambe kihorere hatire ingi otherwise giki ni kimana marikia mundu na gitiro ndu gikirika meciria make ti mega na ithui no meciria magutuma bururi uharagane auga ndari andu mathukangie indo no mutu wa mbere reke ngurie Kibaki oya bururi utamu ya mbere akinyire bururi handu hetagwo Tiger economy Raila okiria kiuga ati kazi yanze Kibaki akiuga kazi iendelee uyo uga twambe turage Kibaki akite twambererie ri kazi yanze tena umuthi ndari kindu kiagagio no gika agoro tigoreka na ngoro ngumuti yake na ngoro tigora indo kia credit uguo ri mundu ucio niguo hana riu wa mbere ukimune no nyondo akionge ukimune power agoro tigutara hatari na mugeka hatire solution na mugeka uyu ri wikuo thiini wa gatiba thegio Julia thegio muno na wa mbere ri gucokia ngatho ni tondu uria utwitire guko na nie ndi haria turi no nginyanagia andu maiguithanio na no nginya
andu maranirie njoke ngirikiriria njire andu aitu tukirirerie na tuthi na mbere riu ni kurite muno twike kindu gitagwo value addition mboga ni nyingi muno Nyandarua na kabici na waru na karati twike value addition niguo hindi ang'anagu ri tutikana kiria ndugu tandu amuranga hindi mure mekiri uguo njoke njire mwecimu gakira mena machine cia value addition riu icio tutigukiariririo na cigukorwo cigiuka tondu twina minister wa trade ngirikiriria njire mwecimu na ni tondu wa tongu ngurite mwecimu uhoro wa mirurungano wa gatatu mirurungano yo iri koretwo kuambira andu atandatu ni makwire ira andu 8 ni marakwire ugu twari andu matanyihire 18 makwita ihinda ria thiko igire tondu wa mirurungano urona twathi ugo Julia tatugukorwo twiha mirurungano uyu gwitano ni koru na munene erwo ni koru ucio wetagwo Raila no gukuithio murigo uyu no murucio ndanginyotoka gutakwitwo na araga mathanduku agathi makarwo kuria mathanduku makarwo Raila we riu wathukia mwecimu wathukia ndigitikania naye mwecimu mwecimu wamuonire kwa kiara mathanduku no uria tuwe magongona macio gutiri undu tocio magongona ma muhiro ucio tugeria cia Sakahora indi ndirokire na thirikari ino twendete mwecimu reke twire Sakahora thirikari ino niyo rahotire kumiona iratura kuona thirikari ya muru wa Jomo andu mathikagwo reke twirane tiriri no nginyagia andu maiguane no nginya twaranirie na nyuma riu gwaragia kaundu kega mwecimu arehanga Julia tatiga mwecimu atiriri mwecimu tatiga tuge atiriri no thaici ri thirikari ri no igwa Raila ni uga kwina murungano wa gatatu andu 18 ni makuite thirikari tariu ri mbere ya murungano rete ya Kenya atiri inyu mirai na muthie na mbere na mawira manyu gutiri undu ukahita urendaga thirikari andu mathie okay thirikari ina control ya murungano ya mbere Raila Odinga na control ina control na no nginya na ha niho ndurite ngwirite kiuma ndi murenda njarie na ruthiomi ruriku ruguo muigue communication ni kindu uri okwira andu taru ndungira andu tiriri kiumirei andu magukiumira taru thiko ici niwe taru tene twiragwo ni ya maitu ndagutigira mwana uhagire ki umuthi urotisha wira mwana waku ati ndagutigira mwana ahagire akumuhagira akuragia tiriri mami ugire hagire mwana ahe nginya ha riu koguo ri president no nginya akorwo akimenya andu retu ina otha ici wamera maumire makaumira wamera maikie mahiga mahaikia riu koguo muhecimu wa ri riu haria turi ri andu aria especially andu aria mararia ruthiomi ruru na ndirenda kumwariria please na muthikiririe na ni andu tia mirurungano uramekira hau andu itu tia mirurungano no uramekira hau muno ne maraumia andu itu matiraumira no mwa Jomo ni mona Sri Lanka ati nikio etire mundu utora ira uhoro wa Sri Lanka na kitor mwana waku thaa ici ndari gicagire akwirwo ni mwana wa Sri Lanka kana ciana citu ithu twarereirwo gicagi tutari na iratu ciana citu cigwetwo cia Sri Lanka tutingi get personal ako ni tukwenda guthi na mbere bururi uyu na nikiona ni ndi ndagutira ngigweta maritwa mandu guku no na ni tuwe kuria thina uri andu a maikare thi maranirie na riu ri ni ndenda gutuma mwecimu agakuya no reke nyambe ndi mundu urare gutura kira gikwari niki na niki urenda Raila heoki tondu Raila no akinengerirwo kindu akuona na maitho nake akinyotoke niki urenda heo riu ri ni ndirenda uhoro uyu mariririe maiguane akoni leader of opposition yakiheo tondagituika president tondu gutukina president na andu matige kwaraniria makihuraga githuri na kwenda kunyururia andu aria angi taru reke ngwire kangi mani ndarugamite na ndirakwira muhecimu uri ku ndanginjariria uru tondu niyo ona ni ri ndi na voice koguo tuheana gitio tuheanite gitio nake ni ndora ndathi gwika mentorship gamu acknowledge nona na riu koguo na akoni leader of opposition iri ona kiniagwo ni kuhe president gitio na akamu acknowledge oguo ni igutuhe iri ha ni kureka andu me muhecimu riu reke no mutume we murata wakwa andu acio marare mathiko haria Nyandarua ndunamona marieri maracoka marathi movira haria Kasarani marieri na niki githia na marathi Nyayo stadium uguo ti andu mataranagiria ni moine niki marakienda ha gutwira magitu maitu ndeciria atiriri kuria Azimio kuna andu maraheraira pressure ona tikuria Raila ni aroranagia rangi wa gugwa niki ngoma cia cokori ona tu akokuga Azimio kwina andu maraheana pressure hari ona undo
gutikina andu maraheana press makoga ndungigayana mutikaranirie togo mheshimiwa aroiga no wa mbere ri cia kugayanwo hatiri niki kiragayanwo riu ri no ndendo twire kire gutiri na uhoro wa ndinauga kugayana ni ndauga maranirie ndi na thina office na ruto ni ndauga andu maranirie ruto kwanza reke ngwire ruto no atindikite office yo ndida yoneke ndioneke muthuri ucio ona ngimuria arugire ndaramienda riu ri ona ndakioneka nikio ndirakiuga atiriri matikiaranirie niguo moke mauge atiriri ni ndita president riri twaiguana na iyo akiri handshake nere yakira athukiria bururi handshake moke maranirie tondu agikorwo Raila ni augire ni gugakorwo na mugomo no rakorwo kuo ri na ni arauga ni uguka wa gatatu ri na gukorwo uhana marurumiri riu no no gaiko kuhana uguo reke nyambe ndume mheshimiwa ni ndaheirwo resilience award ni president na tukiarie nake uguo mbica cieho nake njira atiriri riu we wagu gukorwo ukiruta wira nani tathi mwire ahe commission Direda commission kwina ya IPOA kwina commission cia ene commission tondu ri ni ndi mundu mugi ndina gukunja ri ndireka atia na gukunja na ona ni hete resilience award wakinjira uri heto wira Kenya ngima ni ndaheirwo resilience award koguo ri if you aikothiri kai ndingitapu ugi-ini wakwa ri resilience award kire yake na tondu kwenda kwambiriria haro ri yes thank you muno mheshimiwa kiugo kia mirurungano kuria tongoria acio ni turona othe taru muthenya wa ira gutiraga Azimio ndoni mathakaru arari kuria Meru Peter Munya Derito governor Muriithi aranyitagirwo kuria Laikipia Kalonzo Musyoka arari Machakos na ndeto ino ikoneka ni ingiakurwo mukabano oracenjirie na ndirarigwo nikimwika baria ona kurathukire kuri Nairobi metoka cindite murorongo no araia kinya kuria kitengera ni ona ndegake haukire kamukaba atukire mujeru wa biu horo cio ona ni ukimakitie ngorie toru maundu ma maratigitwo mundu mweri riu mukaba atonya ndoro-ini pa akiuga ati he no kuragithi guthukite na ngugiciria hihi ri twirore gukurite no ngugiciria ngeciria ndiriri ikucio ni ria mathabu ri William ni acokio baranginyo abe amenye uria eguthie na mbere kufunja nyamu no witagwo Azimio to dawa ya area njega neba abe heria Jubilee eyo yabe here acoke acerie Karoso na kuu eherie Karoso kuu Azimio icio yabe tigirwo mundu umwe tondu ya na mundu umwe riu bururi gukorwo wi thathayo hanini na ndu matikafunja cia tondu no utire mundu ngakivunjwo no uthera nyamu cietagwo technicalities ukaria na andu na hau utige mundu we wiki esa roted ewe tumuonage riu utangikimoriria we handu hau tindokia riria cienge ai handu hau thiro kuri andu foto promise ne thina tono nginya morire mugeka cio ni thina mwatorera mugeka kinyaha mugekongere na gacagua ugucoka onagere mugeka kwa murutire ku andu ni maranirie kwaranirio yorekera gacagua keherere mundu asa we gacagua niwe witu niki we deputy president niwe witu nocio ni wararia ruthio miru agore meario ri matiuka kiu kiana ku western moe agore ni kiu riu hiri uraria mwezi uraria no na ugo gwitu wariririe no deputy president akahutio cio niwe witu aya no muno makiria thank you nitondo mainde macio Julia mheshimiwa twacokia ngatho asante sana acoka kuria mona bakasi no ri hau roguo maito akiuga twarie kwario kurario tukunywo na gikuyu kiaugire kwaria ni kwendana aya ni wega muno makiri reka tutiri hau ni tondu wa mahinda ria ritete muthamaki tukwaragiria iguru rigie maundu megie mirurungano iria ikoretwo igithie na mbere kwa ihinda ria thikũ igĩrĩ rĩu juma ya sabasaba na muthenya wa ira na tugieterera ukigwa mwerekero uria ukorwo gikio ni mwena wa mung'ethaniro o undu umwe na mwena wa thirikari iguru rigie ndeto ino ni tondu twiga bururi ni witu tutiethama mheshimiwa tutie kinya Kongo na ni nginya mihaka tutingeiganira koguo no nginya twake guku na no nginya turumbuie mucie ni mucie na gutire kwega gukirita mucie noni no kwerera mwaro atu agutereva thini wa ikereka riu ringi ni agukona 300 kwitokera 570 that one areka kiugo jaza ikira 29 nigetha kunegereria ciringi